na twita Dhahabu Brand Limited undu uria turokire kumenya na gutaukwo na maundu maria turathomina duration ino ya COVID-19 ni ati no nginya any organization structure cikorwo kambuni iyo ni reigira muthithu wa kindu gitagwo emergency ati na kungiuka ki na ona miaka 5 yo miaka na mundu ucio uprolong na mwaka umwe kana miaka 2 kambuni iyo ndingithingitha na nikio tuonete kambuni nyingi ni cithingithite andu ingi ni mabutitwo mawira angi makarengerwo mishara no undu etingenda kwira aigithio othe na onjoria othe no nginya uka make sure thini wa finance yaku ugibanga mathabu maku ukeherege gacunje kanini akari urigaga ka emergency kare undu ungiuka wothe ni kuhota kambuni iyo ni kuhota kwirugamia ona miaka 5 kana miaka 10 ona kungikorwo gutari gutari na undu ringenda kugina kwariria akenya na especially rurire turaria agikuyu ni wega tukeigagira kamuthithu toni andu ingi magicoka icagi-ini toni andu ingi makihingirwo ngina manyumba tondu tukinyite handu ati kiria wona no kuri urari ni wega wita mwonjori na wita mugikuyu oikaine kuma tene niigaga mbuthu ya uki handu handu ati na kungigia ng'aragu arithia gatahia kanini akaria na ukitu watu woyagwo ita form of energy rirakuhe energy ya guthi hau hangi mbere kuyu ndegere kuigira kwira andu na hindi undu turathomina king'uki gia COVID-19 ni wega ukeigira kamuthithu undu ungi wa keri woka guku Nairobi tigago o gwikara Nairobi tu peke yake wiciria uri ungigia mucii waku wake wa gicagi haria uri ukaga ukahuruka ati ona haria kungiuka undu wa hina hiete ndungite beba ni ukurugama na ni uguthi na mbere koguo ndegere kwira andu othe tugie na kamucii handu tungiyakira kamucii ga gicagi kundu ungithi guikare ona wikare mweri umwe na ndurathenio ni kindu uguo niguo undu ringera kwira Mukenya wothe ana especially mugikuyu agie na handu angita kwao gicagi kana mucii wa holiday home na undu ungi wa muico na undu ungi wa bata muno hingo ciothe kambuni kana kungigia kiundu ta giki ni wega andikani magaita aria mandikite wira magaikara handu hamwe makaraniria maka brainstorm together makorania atiri tondu kwa hana uri tugwika atia tukwambia ha na tuguthi ha.